Ugima wa mwiri. Ithuri ni cigiaga ruo ona ningi nginya joint cigatura. Andu ingi matire mamenya ati ruo rwa githuri to hindi ri urahaya ona kana gukorora. Rimwe mahindi mahaha baru-ini ona haha uguo githuri-ini kana haria twitaga thoracic ona angikorwo hito hau uguo ni heguka haha uguo ukore ati joints ici ni ciagia na thina. Igagiturai mundu agathie kwi ndagitari ukero tathi wone physiotherapist ukarigwo nderwo ngone physiotherapist niki tarekia tutare kiria gitumaga tukamuone Dr. George Kimani haha. Ni wega kuri Ngai na kuri Wambui wa Muturi ni tondu wa kuhe kanya gaka. Ritwa riakwa ni George Kimani Mwangi kuma Thika St. Luke Physiotherapy and Physical Fitness Center. Ndenda kumwariria uhoro wa mahindi na joint cia thorax kana githuri. Ria joint icio ciauma raini na ciagathuka cigatiruka mwena umwe, mundu ni agiaga na nyamu itagwo scoliosis. Scoliosis ni kuinwa mamwena umwe, na riu uri kuina mamwena umwe, joint icio ni citwarite hinya thiini wa mumero na thiini wa nda mwena wa rugongo na thiini wa nda mwena wa rugongo na thiini wa diaphragm mwena wa rugongo. Riu ri uhoro wa joint icio ri ni cirehaga thina wa nyamu itagwo GERD, gastroesophageal reflux disease, na iyo ni takuga atiriri ukaiguaga turaigua kirunguriro na maita marorokana na rugongo. No riri joint icio cingirungwo wega na cicokio raini na nyama iria cinyitagirira ligaments na tendon cimenyererwo na cithondekwo wega, nyamu iyo itagwo GERD, gastroesophageal reflux disease ni thiraga. No ngikorwo ringi ukoretwo ukiheo ndawa ni tondu wa nyamu itagwo H pylori na ndirathira, umenye ati kindu kiria githukite ni joint icio ciena hu mugongo, na ni wega cirungwo wega no hote gucoka kwaga gukorwo ukiturwo ni mwiri na ukirio ni nda mwena wa rugongo na ukiuma nyongo, ukigwa tari nyongo na ukaigwa torahia mumero. Ni wega joint icio cingicokio no thondekwo wega, na ni wega Wambui ni tondu wa kuhe kamweke gaka gakwariria muthikiriria. Ngurikiririe ngwire atiriri githio horo ndwa wigwa kuona physiotherapist ni guthie na mbere na kuhona ria keri na gutira gwe physiotherapist ni gutira kwi ndagitari. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri.